Rere muige kuma ituri itiganite cia bururi urathie na mbere na guteta kumana na kuongerereka kwa wendia na unyi wa dawa cia kurebia na njohi cia ibango. Riu minista wa ugitiri wa thiini KIPCHUMBA MURKOMEN niaranĩire wirutiri wa thirikari kuhukia thogora ino kaimana guothe bururi-ini. Tukiwa Nairobi alikuwa anafanya kazi huko, so I think MURKOMEN ugite uthiri wa indo ici ni ucungirire kuharagana kwa miturire ya mbeu njithi guothe bururi-ini na ihinda ni ikinyu thirikari ing'ethanire na king'uki giki itekubucia. Business is thriving because the smugglers and the traders and the distributors of drugs are actually having full protection of police officers, and I have including our NDAWA officers, that is assistant chiefs and chiefs. This is destroying our children and we cannot allow it. MURKOMEN urio kwaragia na andikia mohoro ari kaunti-ini ya TRANSZOIA one arutite mukana kuri maabitha honge cia ugitiri aria mateithagiriria kana kuhithirira endia dawa ici na njohi cia ibango na uria ukunyitikana ni egutacukirio makinya maruru ma kiwatho. We have admitted from our security sector that some of our officers are culpable and we will be dealing with them immediately, and we are not transferring anybody. They will be receiving their dismissal letters as they go through their court processes to answer why they are facilitating smuggling of drugs and the distribution of drugs and alcohol, illicit alcohol. Oho niaranĩire thirikari ni kugacirithia ugitiri mihaka-ini na mabũrũri maria turigainie kuona nyingĩ cia dawa iria ciendagio gũkũ bũrũri-ini ciumaga nja wa bũrũri. O kahinda-inĩ o kau MURKOMEN arutĩte mukana kũrĩ ikundi cia nyanake iria irahuthĩka nĩ ateti kuharagania thayũ wa mũingĩ guothe bũrũri-ini, akiuga arĩa mekũnyitĩkana nĩ megũtacũkĩrio makinya ma kĩwatho hatarĩ gũthutũkania mĩrũgamo yao ya gĩũteti. As witnessed in the recent past, a great rise of goons, politically generated and facilitated goons that are causing havoc in meetings, giving problems to law enforcement. Political leaders, each one of them are hiring some goons. It starts like bouncers and then moves slowly. They become criminals that are making public meetings impossible here, funerals, places of fights. MURKOMEN akoretwo agĩtuĩkania kaunti-inĩ itiganĩte gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley kwaranĩria na arũgamĩrĩri honge cia ũgitĩri ũndũ ũmwe na anyiti itemi ngũrani nĩguo kwarĩra mĩtaratara ya ũrĩa thirikari ĩngĩgacĩrithia ũgitĩri wa mũingĩ gĩtarũ kĩu. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani.